Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akorwo akĩrega mũthako ũyũ ũrathakwo nĩ thirikari ya William Ruto na akorwo akĩrega ici imũhĩtũke na onekana kũrakara biũ nĩ mĩtugo ya thirikari ĩno ya William Ruto. Nyoro o ta Gachagua orota William Ruto na thirikari yake akiuga ti Gĩkũyũ kana Akenya mareka mĩtugo ĩyo ya ũthũkangia wa indo no nĩ thirikari ĩyo ya Ruto. Nyoro oria Ruto kĩũria kĩnene Agĩkũyũ kana Akenya aya arauga nĩ mathũkangirie biacara na magĩcina indo cia mũingĩ magereire kũ tondũ nĩ makoretwo makĩhinga barabara na magekĩra road block na thigari ikarũgama na mĩcinga igakorwo ikĩrangĩra road block icio. Nyoro era Ruto na thirikari yake matarĩrie kũrĩa Akenya magereire nĩguo mathũkangie indo tondũ barabara ciarĩ hinge. Thirikari ya Kenya no nginya ĩngĩkua mũrigo wothe wa maũndũ marĩa mahanĩkire mũthenya wa Monday na gũtirĩ mũndũ wa Kenya mangĩiguithia atĩ matiroĩ. Wa mũico nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa me thirikari andũ nĩ mathomire bũrũri-inĩ wa Kenya korwo maheni at least marahe andũ a Kenya gĩtĩo atĩ nĩ athomu. Mũthenya ũrĩa ũngĩ kwarĩ na maandamano tũkuona mũndũ mũnene thirikari-inĩ atĩ agĩthiĩ kũrora atĩ kũrĩa macio agoka na ibandĩ agatandaia atĩ ibandĩ ici rĩ iratigirwo nĩ andũ arĩa maraiyaga gũkũ. Nĩkũ tũrĩ kuona mũici aingĩra supermarket akaiya akeyandĩkithia. Tũrĩ tuona ũhoro ũcio nĩ tũkwenda kũmera tafadhali mona andũ a Kenya makirĩte mũtigecirie hene mara mũndũ wĩna guoya na mũtigecirie ona kuma gũkũ Kĩharũ mũndũ wĩna guoya wa kwĩra andũ arĩa me thirikari muache kutupemba vile mnatupemba.